Ona gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩanĩrĩire mĩto yake ya kũnyitana na thirikari ya President Ruto kũmba thirikari ya ũrũmwe, itua rĩake rĩhanĩte ta rĩatigire nyũmba ya kĩama kĩa ODM ĩhana riko rĩa ngũ njigũ, na o kahora atongoria mareyumĩria ũmwe kwa ũmwe makĩoneka kwagĩra kĩene thirikari ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyugutĩrwo mahiga nĩ Akenya. Igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga nĩkuo mĩatũka kĩama-inĩ kĩa ODM yonekanĩte, njikanĩrio ya mĩario ĩgĩtumũka gatagatĩ ka mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi na mũnini wa kĩama kĩa ODM Vihiga Godfrey Osotsi. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Eh? Mimi ni mtu wa kutishatishwa kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka kunitisha? Hamisi okĩrĩire amemba arĩa maregiritania na thirikari ya Kenya Kwanza akiuga mũtugo ũyũ ũratũma kĩama kĩa ODM gĩte kĩũga na riri wakĩo. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda, na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo imekuwa ngome ya ODM si mmeona? Ukambani ambaye ilisimama na baba ime. Hamisi anyũrũrĩtie aruna ake arĩa rĩu marakũya rwa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ, akiuga maitho-inĩ ma mũingĩ mahanĩte ta andũ matarĩ na mũrũgamo na andũ mangĩgũrĩka na mbeca igĩrĩ. Wacha sasa kuconfuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Hamisi nĩ atetetie njama cia mũthianĩro kĩama-inĩ gĩkĩ, akiuga arĩa maroneka ta maratetia itua rĩa amemba amwe a kĩama gĩkĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ maratunyũkithio iturwa ciao, akiuga we nĩ ũmwe ũgereirio rũcamio-inĩ rũrũ kũrĩa atunyĩtwo gĩturwa gĩa kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ mbunge-inĩ. Baba anakupa kiti, wanarudi wanakunyang'anya. Na baba mwenyewe ndiye amekupea. No nake munini wa kĩama kĩa ODM Vihiga Godfrey Osotsi nĩareganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga wamũrani wothe ũrarũmĩrĩra kĩhoto na nyingĩ gwakinya nĩ ũkinyanĩru wa kĩama kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte na nokĩo koigi kaunti-inĩ nyingĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri. Kama ni kiti ya park, tulikuwa na shida kati ya Mheshimiwa Caleb hapa na Tindi Mwale. Tulikuwa na shida na najua vile mimi tulisukuma hiyo maneno, lakini bahati mbaya ikaenda kwa mwingine. Ngarari cia kana ODM ĩrĩ thirikari-inĩ kana mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere na kũgũmĩra kĩama gĩkĩ na kũrehe mũgayũkanio wa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.